Rere maguta merĩgĩrĩirwo kuongererwo thogora ciumia igĩrĩ tũrorete. Indo nyingĩ iria Mũkenya ahũthagĩra o mũthenya onacio ciahota kũhutio nĩ ũgarũrũku ũcio. No na ihinda rĩu rĩtanakinya, Akenya nĩ mambĩtie gũkayana indo kũgĩa goro. Indo ta waru nĩ ihaicĩte, ciĩ bei ya igũrũ mũno thoko ĩno ya Naikuru. Kũringana na hau kabere nĩtũragũra bei ya thĩ. Barore horo wa irio cicoke na thĩ nĩguo nginya mwananchi wa kawaida ta ithuĩ tukahota ku afford irio. John Ndung'u ekorokete supermarket erĩgĩrĩire nĩ kuma na indo iria amenyerete kũgũra, no ahinyĩrĩrĩka gũcoka mũhuko o rĩngĩ nĩguo ainũke na indo ciothe iria egũbataraga. Rĩu nĩ ndahũthĩra ciringi, handũ harĩa hũthĩra ciringi 400 ndahũthĩra ciringi 1000. So nĩ ndona ciringi 600 nĩ moro ũguo toho. Nĩkĩo ingĩũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩngĩtũiguĩra tha rĩ, rĩu ithegũirie indo imwe ta cukari na mũcere nĩguo Wanjiku ahote kũgũra kĩndũ kĩrĩa angĩhota, nĩguo Wanjiku ahote gũcera, tũkũrie tourism itũ, tondũ Naivasha rĩu tourism nĩ thiĩte thĩ. Mũkenya agĩthiaga na mbere gũkaya igoti rĩrĩ riumanĩte na bajeti ya mwaka wa 2018 na 2019 ĩrĩa ĩrahinyĩrĩria rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA gũkorwo rũgomanĩtie kĩgĩna kĩa makĩria ma mũigana wa ciringi tririoni 1 nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari. Otoria KRA ĩrĩ institution ta iria ingĩ, sometimes kana hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkora nĩ ma miss target, na ona matamisĩte target rĩ, harĩ mbeca iria tũkoragwo tũkiuga atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ tũgakomba nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kũ-bridge budget itũ. Kenya ĩkoretwo na ngirimiti na rũhonge rwa kũgitĩra mabũrũri na igenanĩrwo IMF gũkorwo yongereire maguta na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana gũgĩkinyĩria tarĩki 1 mweri tũrorete wa kenda. Na kana Mũkenya egũtigwo ekonotete kana mũtũrĩre ũgũthiĩ na mbere kũmũritũhĩra. Tutirĩ na ũma atĩ indo ici no icoke na thĩ na ihenya, especially ĩgwo nĩ tũgwĩkĩra VAT ya 16% rĩ. Most likely no menya twekĩra watho nĩ twekĩra. Koguo rĩ, indo ici most likely nĩ igũthiĩ igũrũ. Na tũririkane atĩ ithuĩ ta Kenya rĩ, indo nyingĩ nĩ kũgũra tũgũraga na nja. Indo iria tũkũragia gũkũ rĩ, ti nyingĩ tũitagĩrĩria maĩ. Mangĩ ma maũndũ marĩa maratũma Mũkenya athiĩ na mbere na kũruta igoti nĩ ithenya rĩa kĩgĩna kĩrĩa gĩothe kĩahũthĩkire hĩndĩ ya ithurano cia mwaka mũthiru. Kũhotoma gwa tabarĩra imwe iria cianabangĩrwo gũkorwo irĩkĩte ihinda rĩna no ikongererwo ihinda, hamwe na ituge 4 iria ciĩkĩrĩirwo mũno nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.